Ndakũgeithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Caravation ya Kameme TV harĩa hothe ũratwĩrorera. Ngĩhoka mũthenya waku wa Jumaa nĩwatinda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mĩhango yaku ya kiumia nĩ wamĩrĩkĩrĩria wega, na angĩkorwo nĩ wĩingagĩra wĩra mũthenya wa rũciũ, ũtigarĩtie mũthenya ũmwe nĩgetha wambe ũhurũke gwa kiumia gĩkĩ. Ithuĩ na ithuĩ gũkũ gwa Caravation ya Kameme TV twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro marĩa rĩu ngũkorwo ngĩkũrehera gwa kahinda ka ndagĩka citanyihĩire 30. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Rũkũngũ rwa kĩũteti kũhũa gĩcigo-inĩ gĩa Kĩamba na Mũgũga, mũng'ethanĩro mũhiũ gatagatĩ ga ciama cia Jubilee na UDA ũkĩyumĩria. Abithaa wa borithi ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake thutha wa kũraga arũme erĩ ciumia 2 thiru kwĩruta muoyo arĩ kwao mũciĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Na mũcirithania mũnene Martha Koome kwĩranĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũnyihanyihia mũhatĩkano njera-inĩ. Ngwĩhoka hwainĩ waku nĩ mwega. Nyambura wa Mũca nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No ũtũrũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe Gĩcimũ Joseph, Twitter at Kameme TV Kenya, at Gĩcimũ Joseph 1, na ningĩ kũrĩa gwa 21182 ũnjĩre hwainĩ wa ũmũthĩ Friday watinda atĩa mũthenya ũyũ. Tũkĩambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ Caroline Kagogo, abithaa wa borithi na ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtanwo nake agĩkuruhanio na njũragano cia arũme erĩ, rĩu nĩ akuĩte. Gũkĩrĩkana atĩ nĩwe wĩrutire muoyo mũciĩ-inĩ kwa aciari ake mwena wa Keiyo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Kagogo arekũagĩrwo kũraga abithaa mũrunawe ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, ningĩ thutha ũcio akĩũraga mũndũrũme ũngĩ mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu na gũcoka gũthiĩ rĩũrĩro. Mũciĩ kwa Barnaba Korir, ithe wa Caroline Chemutai Kagogo, mũingĩ ũrokeirwo nĩ ndeto ici cia kĩmako. Riboti ya gĩkuũ gĩa Kagogo, abithaa wa borithi ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtanwo nake kwa ihinda rĩa ciumia 2, ĩgucĩrĩirie kanini na kanene, othe magĩkinyia gwĩkĩra wũira mbere ya maabithaa a borithi kuoya mwĩrĩ wake. Tarĩki 5 mweri ũyũ nĩrĩo Kagogo ambĩrĩirie gwethanwo nake nĩ maabithaa a borithi agĩkuruhanio na ikuũ cia arũme erĩ, ũmwe arĩ mũrunawe ceceni-inĩ ya borithi ya Central taũni-inĩ ya Naikuru, na mũthenya ũmwe thutha ũcio agĩkũĩrwo kũraga mũndũrũme ũngĩ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Peter Ndwiga mwena wa Juja. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 Kagogo akoretwo rĩũrĩro-inĩ nginyagia kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa mwĩrĩ wake ũhithũkirio na nguraro cia rithathi mũciĩ-inĩ kwa aciari ake, gũkĩrĩkana aya gũkorwo nĩwe ũrerutire muoyo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet Patrick Limumba. Ilikuwa leo kama around saa 2 tulipata ripoti kwamba marehemu alipatikana akiwa ameaga katika bathroom. Mzazi, mama yake mzazi alipokuwa anaenda kuosha bathroom akapata mwili akawa ameipiga risasi. Ona gũtuĩka gũtiũĩkaine wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie abithaa ũyũ na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 kũgera ngero ici na gũcoka kwĩruta muoyo, nĩ atigire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yake ya guoko agĩtarĩria gĩtũmi gĩa ciĩko ciake iria nĩ hamwe na gũkorwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ wĩra-inĩ, gũkungio wara nĩ arũme erĩ arĩa oragire, hamwe na gũkorwo atekũiguithania na ithe mũmũciari oro ũndũ ũmwe na ithe wa ciana ciake. Mwĩrĩ wake ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Iten rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Riboti ĩrahahũrĩte andũ aingĩ gwa kahinda ga ciumia 2, na nĩma mĩrimũ ya meciria ĩkuo, twĩmenyerere na njĩra nene. Gacũnga mũhera. John Njuguna Wanjikũ rĩu nĩwe mũhotani wa gĩthurano kĩnini gĩa Kĩambaa, na ũũ nĩ thutha wa kũhota Karĩri Njama wa kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa marang'ethanagĩra nake thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Akĩaria thutha wa ũhotani ũyũ, Ka Wanjikũ hamwe na atongoria angĩ a mwahũ wa Tangatanga nĩmokĩrĩire igeria rĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee rĩa kwenda kũrehe mĩhĩnga thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ gĩkĩ, gũkũ akiuga atĩ mũgambo wa Wanjikũ nĩ mũiguĩku wega Kĩambaa na atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Mũngari wa Kamau nĩwe wĩna riboti ĩno. Ndagĩka nini thutha wa thaa inya cia kĩroko nĩguo mĩhang'o ya ũtari wa kura gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa Kĩambaa ĩcokereirie thutha wa kũrũgama kwa ihinda na maumĩrĩra kuma ceceni ĩmwe kũrũgamio kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩreyumĩririe arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee makiuga nĩ kũrarĩ na ũkũngia wa wara. Ĩndĩ kũrekererio kwa maumĩrĩra maya gwakindĩra ũhotani wa Njuguna wa Wanjikũ na ũrĩa ũrahĩtahĩtanagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA gũkũ akĩremwo kũhitha gĩkeno gĩake thutha wa kũiyũkia kura 21,773 gũkũ mũng'etheri wake wa hakuhĩ na ũrĩa ũrarũgamaga na tigiti wa Jubilee Karĩri Njama akĩgwatĩra kura 21,263. John Njuguna Wanjikũ 21,773. Ambao tulikuwa tunashindana na wao, nimesema ya kwamba katika safari kuna kushinda na kushindwa, lakini tunasema sisi wote ni washindi. Sisi tulifanya kampeni yetu na tukaambia Mungu ya kwamba akitupigania hii ushindi itakuwa wake. The people of Kiambaa have spoken. Clear Mr. John Njuguna Wanjikũ, the MP elect for Kiambaa constituency. Thutha wa kamĩtĩ ya IEBC kũmwanĩrĩra ta mũhotani wa gĩturwa gĩkĩ, arũmĩrĩri ake maitĩkana nyĩmbo na ndũhiũ gũkũ atongoria mwahũ wa Tangatanga na arĩa maramũteithĩrĩirie na njĩra nene kambĩini-inĩ ciake makiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩerũ kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti. Ihinda-inĩ rĩu nĩmokĩrĩire ikinya rĩa thirikari rĩa kũhũthĩra maabitha borithi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gũkũ makiuga mũthia mũgambo wa Wanjikũ nĩ waiguĩka. Andũ a Kĩambaa nĩ twamũtĩa atĩ kũraitirwo mirioni 40 gũkũ mũrarĩa tau tau na mũraikia kura kũrĩa yagĩrĩire. Kenda gũtunya mwana wa ndigwa iria. Arekire gĩconoko kĩnene mũno mũthenya wa ira kwenda gũka kũiya gĩtĩ kũiya kura cia mwana wa ndigwa. Ndumo ya gũkũngũĩra ũhotani ũyũ ĩcokire gũtwarwo taũni-inĩ ya Banana na icigo ingĩ gũkũ kanini na kanene gakĩyumĩria kũnyita itemi ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. Na nĩ twamũthaithire mũtigatũconore na mũtinatũconora. Tũrathiĩ kũrĩa Juja tũramĩonia kaũnyoni wa ng'ethe matinaigua, tũramera gĩkuũ kĩrarĩ Juja mathiko magakorwo kũu ũmũthĩ nĩmakĩka matinekĩka. Ũyũ nĩwe mũmbunge wa mbere kũhotana na tigiti wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩroneka kwĩyenjera na njĩra nene icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Ũhotani ũyũ ũkĩamba mũthingi wa kũrikia mĩri ya kĩama gĩkĩ ona makĩria na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũrĩ a bata na leo ndio tumeanza safari ya kwenda Ikulu. Na mwaiga history inyuĩ na kuma rĩu rĩ gũtirĩ gũcoka na thutha mayanga, gũtirĩ gũcoka na thutha ĩtuo. Mwetĩkĩra twambĩrĩrie thabarĩ ya kũingĩra State House. President witũ nũ? Kĩama gitũ nĩ kĩrendwo nĩ andũ nĩ tondũ nĩ kĩreciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũnini. Thengia ya ũguo ũhotani ũyũ no kũhingũra mweke wa thama ya ateti aingĩ ao arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa megũkorwo makĩyohania na ciama ingĩ nĩguo kũgitĩra mĩeke yao ya kĩũteti na mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya, nĩguo gũgĩikarire kũrĩa Kĩambaa Kawanjikũ rĩu ekũrutĩra andũ othe a Jubilee oro ũndũ ũmwe na UDA wĩra gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũkĩte. Thaa ici ũguo njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro matũũra-inĩ. Ndũkanyegenyũre mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ thengiũ mũno nĩ kũrathima mũthenya wakwa. Rathima mũthenya wa arĩa makũhũragĩra thimũ na ciugo ici. Ndakũhoera Ngai mũheani wa muoyo na indo ciothe akuonekanĩre mũthenya wa ũmũthĩ, acemanie na mabataro maku, akũhe kĩrĩa ũtarĩ, agũkinyĩrie wega wake, akũhonie, akũũmĩrĩrie, akũgitĩre, akũambararie, akũhotanĩre, agũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha, atuĩke riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩaku, akũrathime ikĩro-inĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwamũkĩra ciugo ici cia gũkũhe hinya, hihinya star 811 star 261 hash. Eni, hihinya star 811 star 261 hash. Endithagĩria mũndũ ũcio wega, hihinya star 811 star 261 hash. Penta Mabati, athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati nĩ Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Mũrang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mũndũ ũrĩa ũgĩte na mũtumia nĩagĩte na kĩndũ kĩega, na nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Mwathani. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 392 hash. Eni, star 811 star 392 hash. Excuse me, maundu materĩgĩte kũiguĩka nĩmo Top Care ya kũrehera. Rita rĩrĩ tũrakũrehera Top Care Paradise Matu. Buroti ici cia Top Care ciĩ haha tũrĩ thĩinĩ wa gated community, kũndũ kũirige wega na gũthaka. Naguo thogora rĩ tũthiĩte thĩ nginyagia 195,000 only, yani 195,000 peke yake. Kũrĩa wabuka buroti na 50,000 only, ndoiga 50, ũkanjia gwaka hau hau. Buroti ici cia Top Care ciĩ Matu, 30 minutes drive kuma Thika Garissa Highway. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. O rĩngĩ 0748 705 405. Top Care, mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Furahi Day kana mũthenya wa Jumaa. Aingĩ tũhingaga mũthenya ũyũ wa Jumaa kana kiumia mũthenya-inĩ wa Jumaa. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra nginya kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gĩcimũ Joseph oro ũndũ ũmwe na njĩra citũ cia Twitter na Ethemethi. Mung'ara Joseph Gĩthĩnji wa kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩwe MCA mwerũ wa wadi ya Mũgũga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mung'ara araiyũkirie ũhotani ũyũ na ũũ nĩ thutha wa kũhota mũng'ethanĩri wake wa kĩama kĩa UDA Kamau Thũmbĩ na mũigana wa kura 27. Mung'ara aregwatĩire kura 4,089 arũmĩrĩirwo nĩ Thũmbĩ na kura 4,062. Rĩrĩ Moses Gĩcaũ wa Third Way Alliance ararĩ wa gatatũ na kura 49, nake Peter Njoroge ararĩ wa mũthia na kura 32. Mwaura wa Gunya nĩ ararũmanĩrĩire na gĩthurano gĩkĩ kĩa wadi ĩno ya Mũgũga. Ikeno na ndũhiũ nĩ irokire kũiguĩka thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Mũgũga wa Gatonye mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC wadi-inĩ ya Mũgũga Evanson Gĩthĩnji kwanĩrĩra Mung'ara Gĩthĩnji wa kĩama kĩa Jubilee ta mũhotani wa gĩthurano kĩnini kĩa wodi ĩno na kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Mung'ara aranĩrĩirwo mũhotani thutha wa kũiyũkia kura 4,089 na kũhota Kamau Thũmbĩ wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũrarĩ na kura 4,062. Rĩrĩ Moses Gĩcaũ wa Third Way Alliance ararĩ wa gatatũ arĩ na kura 49 na Peter Njoroge wa PPK ararĩ wa mũthia na kura 32. The constituency returning officer hereby declare that Joseph Githinji Mung'ara of ID number 109055510 has been duly elected as the member of County Assembly for Muguga Ward of Kiambu County in the election held on 15th day of July 2021. Na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ wĩra ũyũ ũrarĩ wĩra mũritũ mũno na nĩtũwĩkĩte kahinda kanene na ũrarĩ na moritũ maingĩ mũno na makĩria tondũ kuma hĩndĩ ya nomination nĩtũkoretwo twĩna wĩra mũritũ mũno wa gũthiũrũrũka na kwarĩria Wanjikũ kũgeria kũmũcenjia meciria make na kũringana na ũrĩa kwĩna kĩama kĩu kĩngĩ kĩroka kĩerũ tũtambĩte nĩgethia kũgeria gũcindana nakĩo rĩ hau hararĩ wĩra na mwĩra mũritũ mũno. Ithuothe nĩ twĩtĩkĩre itua rĩa andũ a Mũgũga na tũnyite guoko mũheshimiwa Gĩthĩnji tondũ ũyũ nĩwe andũ a Mũgũga mathura na ithuĩ twĩ ta MCAs arĩa meho thĩinĩ wa county government nĩtũkũrutithania wĩra hamwe nake tũteithanie nĩguo nake ahote kũ achieve dreams na vision ĩrĩa enayo kũrĩ andũ a Mũgũga. Nĩ maumĩrĩra maracereirwo kwanĩrĩrwo na makĩria ma mathaa merĩ thutha wa macini ya KIMS na fomu ya kwandĩkĩra maumĩrĩra ma ceceni ya ũikĩria wa kura kũhingĩrĩrio thĩinĩ wa ithandũkũ rĩmwe rĩa ũikia wa kura ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie maabitha a IEBC gũcokanĩrĩria arũgamĩrĩri ahũranĩri othe a gĩturwa gĩkĩ nĩguo kũmoria mandĩkanĩre wĩtĩkĩri wao wa ithandũkũ rĩrĩ rĩhingũrwo. Now we are opening box gate. You can see even the KIMS, the TO has dropped it here. Thutha wa ngucanio ĩno nĩguo maumĩrĩra ma mũthia maranĩrĩirwo kuma ceceni ciothe 29 cia ũikĩria wa kura thĩinĩ wa wodi ĩno ya Mũgũga kũrĩa ũtiganu wa kura 27 ũrathutũkanĩirie ngano na thawani na Mung'ara wa Jubilee aranĩrĩrwo ta mũhotani gũkũ atongoria arĩa maramumagarĩtie magwetete gĩkĩ ta kĩonereria kĩa atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na ũnyiti mbaru gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. No andũ a Mũgũga nĩ monania atĩ o marĩ ona imani na president witũ na nĩ mekwenda mũno mũno makĩria athi na mbere kũtũrutĩra wĩra arĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa atigĩtie thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũyũ ũngĩ ũmwe. Nĩ tũngĩigua ũru mũno angĩkorwo gũkũ kwanjĩrĩirie na mũndũ wĩna kĩama kĩa Jubilee arabu kũrĩkĩrĩrie na kĩama kĩngĩ. We want to make it very clear. We have been very silent and we are the silent majority. They have been the noisy minority. The mountain belongs to all of us and we are going to go for what is good for our people. Rĩu Mung'ara aiyũkĩtie gĩturwa gĩkĩ kuma kũrĩ ũrĩa warĩ MCA wa gũkũ Eliud Ngugi kũrũmĩrĩra kũhurũka gwake mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ thutha wa ndwari ya ihinda inini. Congratulations. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ya Mwaura Wagunya nĩ ithurano iria cierĩ cirakorirwo cikĩhanĩka mũthenya wa ira, na rĩu andũ a Kiambu ambunge rĩu mambie kũmũrutĩra wĩra kana atĩa. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ oigĩte atĩ haro ya ungumania nĩ ĩrehete kana nĩ ĩreheire rũhonge rwa igoti na honge cia ũthuthuria gĩconoko kĩnene, kuona atĩ macira maya makoretwo makĩoya matukũ maingĩ matatuithanĩtio. Mĩario ĩrĩa ningĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnene wa thitango gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũĩkaine ta Nurdin Haji, na ũrĩa ũrutĩire mũkana akiuga atĩ kũhotoma kwa haro ya ungumania no kwagagia ũgitĩri wa bũrũri wa Kenya. Gĩtawa Wanjikũ nake atinda agĩethana na akĩharĩria riboti ĩno. Atongoria honge cia magoti, ũthuthuria wa thitango cia mũingĩ, wĩkinaĩ na ungumania nĩ magomanire ũmũthĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome kũiguithanĩria ũrĩa mekũrutithania wĩra kũhĩtana na ungumania na kũheana kĩhoto kũrĩ Akenya. Koome nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa macira makĩria ma ungumania maratwarithio na mbere. To expedite the completion of the cases that are pending for a long time. They are an embarrassment and a frustration to Kenyans. Cases of corruption that have been pending in our courts, I think the oldest case was said to be 14 years, where colossal sums of money belonging to Kenyans is arranged to have been stolen. Nake arĩ igongona-inĩ rĩu, mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩehĩtĩte maabitha a wabici yake nĩmekũruta magũrũ ngũnia, akĩruta mũkana kũhotoma kwa haro ya ungumania nĩ ũgwati bũrũri-inĩ. We are committed to fighting corruption here in Kenya, and we take note that it can be a threat to our very existence and the national security of our country, and that we will pull up our socks and ensure that it does not take root and threaten the existence of this very country. And we've seen that corruption can threaten the stability of a country. And this is what we are seeing today in South Africa. Koome ningĩ nĩoigĩte namba nene ya Akenya nĩ makoretwo magĩkinya magoti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte macira maingĩ kwaga gũtugwo nĩ acirithania. We are trying to see how we can reduce the number of years that, or the number of time that a litigant waits in court. Ongereire macira mamwe matiagĩrĩire gũtwaragwo magoti-inĩ na aruta mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩtũmĩka kũmatuithania. We can resolve them through diversion, through pre-bargaining, through court annex mediation, and we can reduce the number of cases that come to court, do not need to come to court at all. Nĩguo kũnyihia namba ya ohwo njera-inĩ, Koome oigĩte nĩ makinyanĩire gũthũrima makĩria ma macira ma ohwo a mahĩtia manini nĩguo macoke kũrekererio. If people have been sentenced for what we call misdemeanors, small offenses, and they have served a significant portion of that sentence, they need to be released to go and contribute to national building instead of staying in prison to be fed. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩeranĩire muoroto wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũnina ngũĩ na njatũkano gatagatĩ ka magoti na wabici yake. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkũrehete honge cia igoti, ũthuthuria na cia kũhũrana na ungumania hamwe kũgerera rũhonge rwa mabũrũri ma rũraya EU, ũnyitanĩri wa gũteithĩrĩria ũheani wa ihoto, kũnyihia ohwo njera-inĩ na gũteithĩrĩria ũiyũkia wa ũtũmĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu honge-inĩ ici. Mĩtambo ya kĩrĩu ya mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 200 nĩ iheirwo honge citiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thank you very much. Riboti ĩyo ya Gĩtaũ mũrũ wa Wanjikũ nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na hau nĩho ngũgĩkinyia nginyagia hingo ĩyo ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcemania. Ũgĩe na wĩroreri mwega, ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Karavation ya Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Njĩtagwo Gĩcimũ, thikũ ciothe ndirĩ ndacenjia, mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu. Tumana Nyambura mwarĩ wa Wamũca, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.